Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Jetha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop Archbishop John Igithiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake.
gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani,
nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ, gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa, gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai, tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogorderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno, nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru
na magithie na mbere na guthaithana ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa murigo uria ukuithitie kirindi giki, ni thengio ni tondu wa kumehokera wira ari we. Kwaya gukorwo ni ni ndiramatuma matingitumika, no we tondu ni umatumite Ngai ni magwathikiire, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga, we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Ngai, gitira thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya matarahingika ni undu, aya mataraigua ruo ni undu, aya mataramaka na matarainaina, tondu ni matumeire araika kumaikaria, ni matumeire Roho Mutheru amarute na amarithie na amamenyerere. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai utiragirira na umenyagirira wira waku. Jehova, reithia ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Aria maragariurana na wira waku gariurana nao tondu wi Ngai. Thatia mĩonere yao ya maundu, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maundu, ndathatia muiguire wao wa maundu. Ndukareke makuokwo kana mataũkwo, ndukareke marũthĩrĩria mone, ndukareke maigua mataũkwo, ndukareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online
online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre, mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩ ũthurĩte na ũkamũra,
nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesũ, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai.
Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Soarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani agĩũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo ndĩ mũtharaba.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku
tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku,
matwirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matwirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Indĩtie mwaki. Ngai Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa Ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a Ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha,
mo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Njetha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ
ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Swarikia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akire Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre. Irabu Ngai witũ ndagĩkũrathime wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai, mũtikĩgĩe na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe thayũ na gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ wa ũtungata wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa twendete na tũgoce Ngai ũrĩa twendete na twĩnyihĩrie Ngai ũrĩa twendete. Tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũteithĩtio nĩ Ngai witũ, na nĩgetha tũhĩge, tũkuũke na tũgĩe na ũmenyo. Tandĩka hau no kururĩre, tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa mũnene mwene thĩ na igũrũ, nĩgetha tũhĩge. Bwana asifiwe sana. Tũkuũke, Mwathani arogocwo mũno na twĩke atĩ ũngĩ. Tandĩkĩria kĩu gĩa gatatũ, kĩai tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagwĩta Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, mũheani thayũ na gĩkeno, mũheani hinya. Ndagwĩta Ngai ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũkuũku. Ndagwĩta Ngai ũhithaga andũ ake na ũtwaranaga na andũ ake. Nĩtuonete ũgĩtũhitha na nĩtuonete ũgĩtwarana na ithuĩ. Ũguo ti therũ wĩ Ngai.
ndahoya gũtherio meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha nginyanĩrie ithimi cia gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ moru matagũteithagia na matakũgocithagia, na nĩkuo tũrĩ Mwathani. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũkuũku wa kũmĩikara nĩgetha tũtikae kwĩhio nĩ thĩ na tũtikae kwĩhia thĩ, na nĩgetha tũtikae kuna maathani maku 10. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani mwega nĩ tondũ wa gũtũhitha tu, nĩ tondũ wa gũtũmenyerera tu, ona nĩ tondũ wa gũtũgitĩra tu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ti ũtonga wa thĩ, ti ngumo, ona ti ũnene, nĩ kiugo gĩaku. Nĩwe Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, bũrũri tũrathaithanĩrĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, me guoko-inĩ gwaku. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja a Kenya itũ, ona mabũrũri matiganĩte me moko-inĩ maku. Ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, Ngai twagũthaitha ũtũhithe mũno na ũtũgitĩre mũno na ũtũmenyerere mũno na ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke na nĩgetha wĩra ũyũ waku ũhũthe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ na marĩtwa. Aya Mwathani nĩ aku na ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli chapter 2, twahoya ũũgĩ thĩinĩ wa chapter 2. Twahoya ũmenyo na ũkuũku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke Roho waku Mũtheru atũrutĩre rĩrĩ, atũthomithie rĩrĩ, tondũ nĩwe ũratũtigĩire arĩ we mũtũteithia. Roho wa Ngai nĩ ndakũnyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tuĩka tu mwarimũ wakwa, tuĩka tu mwarimũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingi. Tũthomithie tu. Nĩ tũgũkũnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtheru waku. Roho wa Ngai wĩ mũtheru. Tũtingĩkuoraga na tũtingĩkũruma ithuĩ. Ona tũtingĩruma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Ona tũtingĩruma Jehova Jireh. Ũtatũ mũtheru mũtũũraga mwendagia. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohoranga. Nĩ thengiũ nĩ gũtua nganga iria cianatuoha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩga. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai nginya ithuĩ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũtigĩte maũndũ maitũ manene nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ thengiũ nĩ kwaga gũtũma tũtuĩke ta magui marĩa matahĩkaga magacoka gũcokerera matahĩko mamo. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtua thĩ. Ithuĩ tũtirĩ magui marĩa matahĩkaga magacoka gũcokerera matahĩko. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũtua thĩ wĩra-inĩ waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ thengiũ tua mega na magũrũ ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, wĩra ũrĩa tũraruta nĩ waku. Wĩonanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonanie tungata-inĩ ũyũ, wĩonanie kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũtonga wothe wa thĩ nĩ waku, ona wa igũrũ nĩ waku. Na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Baba witũ, nĩwe tũrorete igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahoya marĩa twĩnamo ma kũhoera bũrũri witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa tũhete. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa mweri ũmwe Agosti
nĩ kũrĩ andũ ũkuithĩtie mũrigo mũno wa kũhoera mũthenya ũyũ, nĩgetha wĩgocirie na wĩonanie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya njaragia ũhoro wa Ngai ũrĩkũ. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũhunjagia. Andũ othe nĩ mekũmenya kwĩ Ngai ũnjiguaga na Ngai ũthikagĩrĩria na Ngai wamũkagĩria ndakaya, Ngai ũhingũraga mũrango ndaringaringa, Ngai mathagia koneka, Ngai hoyaga akahe, Ngai ũiguaga ihoya rĩa mũthĩnjĩri Ngai mũragĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ thengiũ Ngai. Ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, igongona icio na ciagaranirie, Paulo akiuga ingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, githĩ to rĩtwa rĩaku rĩrahunjio, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwenyihĩrio thĩ ĩno yothe. Wĩ Ngai, twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, tũgitĩre Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ woguo Ngai atũtuĩte ndungata na ngombo cia wĩra wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube, twĩ online wega, na tũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na nĩ tũratwarana wega mũno mũno ona nginya mwena-inĩ wa Facebook, no njũĩ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũngĩ tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, na inyuĩ mũgakirĩrĩria mũno na mũkomĩrĩria mũno na mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai mũno, na wĩra ũyũ ũgakorwo nĩ tũraruta tũkenete na twĩna thayũ na gĩkeno. Ngai arandeithia o kũmũririkania ũhoro wa kwaga kũgwa kĩgeranio, tondũ kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai harĩwe nĩ ũgwati, na wakorwo nĩ ũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai uge nĩ ũgwĩte, tondũ itindo-inĩ iria ũtindaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrangĩra tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũikaria kana gũkũmenyerera tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa ũkomaga na ĩrĩa ũikaraga gũtirĩ mũgũikaria tiga Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩmenyerere nĩ tondũ twĩ mahoya-inĩ ma mweri mũgima tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ, na ndũkae gũtũhotithia mbara nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ. Ndũkae gũtũhotithia mbara ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũririkania andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndĩmwĩre Ngai witũ no amwendete, na Ngai witũ nĩ arĩ tha na inyuĩ, na mũtikaigue mwĩna ruo kana mwĩna thĩna wa ũndũ. Rekei tũrute wĩra tũgĩcayagĩra wĩra ũyũ wa Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũracacire mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na ngĩaria, na ũndũ ũcio nĩ ũnjokereire maita maingĩ mũno, na nĩ wega kũũgweta. Rĩrĩa wonire andũ nĩ mambĩrĩria kũhamũrithio nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo, na andũ makĩambĩrĩria kũingatwo, nĩ ndokire na ngĩmwĩra nĩ egũkirio nĩ Ngai na njĩra ya maũndũ marĩa bũrũri wa Amerika ũkũgerera.
na ndiraria ũhoro wa state ino kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkũgerera ruo-inĩ rũnene, na andũ nĩ a Ngai, o bũrũri o wothe andũ nĩ a Ngai, na thĩ nĩ ya Ngai. Thĩ ti ya Trump, thĩ ti ya thamaki a gĩtarũ kĩa Afrika, thĩ ti ya thamaki a gĩtarũ kĩa Asia kana kũrĩa kũngĩ, thĩ nĩ ya Ngai. Na mũndũ ũcio ũraingata-rĩ nĩ mũngai, nĩ wa Ngai, na nĩ egũtũma ũgerere ruo-inĩ na ũgerere thĩna-inĩ. Ũguo ũigue na ũnyite, nĩ ũkũgereria bũrũri ruo-inĩ, na nĩ ndaririe ũndũ ũcio, na nĩ ũkũgereria andũ thĩna-inĩ. Mwĩtĩo ndũtongoragia, ona ũthamaki ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ũthamaki na ũnabii no Ngai ũheanaga ciothe. Ũguo Ngai aririkane andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na mahoyanĩre mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩambĩrĩria kuoneka monekane ti ma kawaida, na matigũkorwo me ma kawaida. Nĩ mwamenyerire huho cia tornado, nĩ mwamenyerire riũa, nĩ mwamenyerire snow. Kũrĩ indo ingĩ ingiumĩra, kũrĩ maũndũ mangĩ mangiumĩra mũtamenyerete. Mahũra ma bũrũri ũkĩhũrwo nĩ Ngai ũkoragwo arĩ waganu kana ũremi wa mũthamaki, na Ngai nĩ atũteithie mũno, na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno, na ngahitha andũ arĩa marĩ a Theophilus ĩno ĩtongoragio nĩ John Gĩthirĩ, tondũ rĩu nĩ nyingĩ na nĩ ikiumĩrĩte nyingĩ rungu rwa mathagu ma Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwene hinya na nĩ mwene ũhoti. Ũguo Ngai amũhithe mũno. Ikuũ cia ciana, iguũ, nyamũ cia mĩthemba yothe, menyai gũtirĩ kĩndũ mũtekwĩyonera na maitho. Ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ahithaga ndundu, na ndĩ mũrata wa Ngai. Waigua ngĩĩta mũrata wa Ngai, ndĩ mũrata wa Ngai. Waigua ngĩgwĩta mũrata wa Ngai, ona wĩ mũrata wa Ngai, umai mwĩthare. Na nĩ gwĩthara mũcokerere Jehova Ngai. Mũturĩtie maru mwambararie moko manyu na igũrũ, mwĩre Ngai ũyũ nĩ mũremetwo nĩ gwĩthondekera. Mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua, wa kũnyarara nĩ ekũnyarara, wa kũhũthia nĩ ekũhũthia. Na tondũ we hihi ũrona ta wĩra haraihu ta ũtangĩkinyĩrĩka, Ngai atua kũruta wĩra. Tĩri ũrĩa wĩna gũkũ thĩ 800 biti gũthiĩ na thĩ, na iria rĩa thĩ wa tĩri, Ngai nĩ akinyagĩra na ndamakaga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na tondũ mũthenya wa gũka kwa Mwathani gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona Jesũ we mwenyewe ndaũĩ, na gũtirĩ hĩndĩ anabii mangĩguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ ataguũrĩirio. Mũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ meciria. Kĩrĩa mũnabii ekaga nĩ prepare na gũthondeka njĩra cia Mwathani. Mwathani arogocwo. Na kwĩra andũ maikare meharĩirie. Na ithuĩ tũtiatigĩirwo tũmenye mũthenya, twatigĩirwo tuone signs atĩ rĩrĩa mũkona ndũrĩrĩ igĩũkanĩrĩra, rĩrĩa mũkona mabũrũri magĩũkanĩrĩra, rĩrĩa mũkona imenyithia cia matu-inĩ, na he kĩmenyithia kĩmwe gĩkuonekana thĩ yothe kĩa matu-inĩ. Kĩa mbere nĩ kĩhĩtũku, nĩguo mũkamenya mũrũ wa mũndũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana.
kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrageragia gwĩciria ũrĩa nyamũ cia gĩthaka ingĩtukana na andũ. Ndĩrona Ngai no aingĩrĩire ũhoro ũyũ. Ũrĩa nyamũ cia kũguoyohia ingĩtukana na andũ. Ndĩrona Ngai no atũteithirie mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro rĩ, nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ kũhe ũhoro na kwaria kiugo gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday twathoma njatha-inĩ andũ nĩ makomentire mũno mũno ũhoro wa kiugo kĩu gĩa Thaburi 74 na 72. Na ngĩcharĩnjwo mũno na andũ nĩ makenire no kũrĩ andũ matakenire. Nĩkĩo ndĩmwĩraga wĩra ũyũ to nginya wendwo nĩ andũ othe, na to nginya ũiyũkio nĩ andũ othe, na ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ. Niĩ kwanja ũhoro ũcio wa kwenda kwendwo nĩ mũndũ Ngai nĩ anjaũrire, na ndingĩũria andũ maroiga atĩ. Nyendaga kwendwo nĩ Ngai na igũrũ rĩ riki na araika Ngai, na kĩonaga ndimakagio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda gũtuo nyume kanua-inĩ ka Ngai ta Saũlũ, kĩnjikare o hau harĩ mwathani ũyũ, na nĩ anjũĩ. Kwanja njĩtaga wega John Gĩthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kana akanjĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, Gĩthĩrĩ. Wandi ndaigua Ngai akĩnjĩta na marĩtwa matatũ. Wandi ndaigua akĩnjarĩria na marĩtwa matatũ. Anjaragĩria na marĩtwa merĩ. Ũguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩũĩkaine John Gĩthĩrĩ. Ona Bishop rĩtigwetagwo. Taitũ Ngai ndaciũĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai. Tondũ bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, ona nĩ ĩbĩndaga. No kiugo kĩa Ngai witũ na bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Ũguo ndĩmwĩre nĩ kiugo kĩagĩire na challenge, na ũngĩigua ngĩkwĩra kiugo nĩ kĩagĩa na challenge, ũkamenyaga rĩu nĩ mwena nĩ A na B. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtaranjĩra nĩ egũcokera kiugo kĩu arĩa tũkĩarĩtie nao. Nangĩ ta mũthuri mũrathekirie mũno aranjũria kana karatathi kau nĩ gakwa ndĩ nyiki. Anjĩra aragacokera kaga kũnyita, no akamakio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrire nĩ ngũmũhe ũhoro, na ngĩmwĩra niĩ ndirabatara gwĩka copy pasting. Have that in mind. Nĩ ndamwĩrire ũguo. Na ndirabatara kũingĩra kwa Google harĩa ngĩraga ũhoro, harĩ mwathani ũyũ ũtahithaga ndundu. Na kiugo gĩkĩ na maũndũ maingĩ mũno tũtathomete. Kĩna maũndũ maingĩ mũno, na gũtirĩ ũndũ mũrona na mũreka ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Mangĩona ndĩroragĩra andũ ũguo ngona ta marathomete handũ hana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũhoyanĩre na tũnyitanĩrĩre mũno, na twĩkĩrĩre kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai, na tũtikae gũcukĩrwo mwena-inĩ wa finance. Kanitha ũcio nĩ mũthomi mũno kiugo kĩa Ngai, na nĩ mendete Ngai mũno. No hĩndĩ ũndũ ngũmacukĩra no atĩrĩrĩ, mũrutĩre wao wĩ thĩ. Ũguo wĩra wa Ngai no ũrũgame. Mũtikanetĩkĩre gũcukĩrwo hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime. Nĩtũthomete wega na inyuĩ ibuku rĩa Danieli 1. Na rĩu rĩ,
turorete kuingira haria hatumaga Danieli amenyekane muno, na nigwendaga gukuiganania na Danieli ihinda riri utuitwe ithano ria wira wa Ngai tondu uhetwo maritwa manene manene. Ndukamakete tondu nduretwo Archbishop. Andu na nimeitaga mareverend na angi makeita mapasta. Andu nimeheaga title. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ndukamakio ni title na imwe, tondu ni uhetwo title imwe ihitho-ini muno, na ngikwira title ni gwikwo copy pasting. Ni uhetwo title ya ithano ria wira wa Ngai. Riu urenda gugitwo Archbishop kana reverend, uramakio iyo ya ithano urenda kuroria ku. Ona mweri ti muthiru, ona mwaka ti muthiru ukaheo ningi title ingi. Uguo turathoma githomo kia narua, tura graduate narua, ugetwo mutiririri bururi. Jehova Ngai arogocwo muno. Na ngikwira wetwo mutiririri bururi, wetwo mutiririri bururi witikire, na mutiririri bururi ndari utiganu na munabii. Na nigetha utiririri bururi waku ugacire, ngikwira na ngikuhe thiri, ni ukwendwo thagathaga igongona riaku riruo, tondu nigetha wamukire utiririri bururi no nginya urihanda, nayo hindi ya kugetha ugukena uri wiki. Na ngimwira twi mahinda-ini ma mahanda, ngimwira uguo ngwateirie itegwitigira kwanja ngurorete we uguo undorete tandora uguo undorete niguo ndakurorire ngikwira. Nigetha thamaki uke moko-ini ma Gideoni ni kumomora momorire magongona ma Ngai ciaine, na akihanda kigongona kia Ngai uria we, na agituika mutiriri bururi mukamirikeku niguo ndakwirire. Riu ri hena thaitu ingi kwenda gukuigirira iguru i, no tareke machuwe na ikarirwo thi, ni uthamaki uria uheaga uhoro i. Bwana asifiwe sana. Nigetha riri twitikirike kuruta wira hamwe na araika Ngai, twitikirike roho-ini mutheru wa Ngai, twitikirike uthamaki-ini uyu wa Jesu Kristo. Tareke ndimwire nitukubatara gukurwo meciria mathuku, nitukubatara gukurwo ngoro cia gutitikania maundu maingi, nitukubatara gukorwo uhoro-ini wa kurekia na gutiga, nigetha tuheo ritwa ringi kumuhe. Na riri ni kwamba kurihoera muno, na tondu iga hena ritwa rero andu a Ngai ri aria mugitengeraga mbere ri, tareke njigwe inyu mukuheana ririku, nigetha mwitikie uthamaki uria turi thiini waguo ni wa Ngai witu. Nuhu ri thutha wa igongona kuri uria etire Ngai, Ibrahimu ri thutha wa igongona kuri uria etire Ngai, Samueli ri thutha wa igongona kuri uria etire Ngai. Ithuĩ na ithuĩ thutha wa magongona maria tukuruta ri, tukirikiriria kuhoya bururi ri, tugwita Ngai witu atia? Ni ritwa ririku ringi tukuheo ariũ na arĩ ithe witu? Na ni uĩ ni ritwa ria kuingira level ĩngĩ igũrũ muno, na ningenagio ni utugi wa Ngai ariũ na arĩ ithe witu, ningenagio ni hinya wa Ngai. Na araika Ngai me hau ri, ndiragutumira araika me mituki na araika me ihenya, nigetha urangiri wa Ngai wonekane. Security ya iguru muno, ti ya mĩcinga ya thĩ ya ma flying squad, ni araika Ngai. Na araika aya nĩ megũkũrangira wĩtĩkie ũguo, na nĩ mekũnangira. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire nĩ aririre mũno Sunday,
na nĩ mũthuri mũkũrũ, mũthuri mũkũrũ tondũ na 73 years nĩguo anjĩrire. Ona njĩrĩ tiga nĩ magũrũ mamũrehagĩra thĩna na tũgĩkĩhoya hone, nĩ angĩũkaga kanitha na arathaitha mũno thiĩ ndĩmũcerere. Mũtungatĩri ũka tu ũnjerere gwakwa, ndiramwĩra baba witũ ngũka ihenya ndengerete. Baba witũ wĩ mwega, Ngai akũririkane, nĩ ngũka. Naigua ndakwĩra nĩ ngũka, nĩ ngũka, na ndũgetange. Aranjĩraga reke ngwĩkĩrĩre ngari maguta, ndiramwĩra ca, tiga gũthumbũka. Mũthenya ũrĩa ngũtua gũka nĩ ngũka, na nĩ njũĩ gakorwo ĩ full tank, na gwaku ti haraihu. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ndarĩrire maithori, ndaigua ihoya rĩrĩa mwahoire mũthenya wa Sunday, na ndiũĩ kana andũ nĩ mataũkirwo atĩ Ngai ndũkorage gatutura gaka, ndũkareke gatutura gaka gaku. Aranjĩraga arũgamire akĩambararia moko na igũrũ akĩrĩrĩra Ngai mũno, na aranjĩra niĩ tondũ ndĩ retired pastor ndanahunjia, no niĩ ndirĩ ndeĩta mũndũ wa Ngai, no nĩ ndĩrarora ngona we wĩ mũndũ wa Ngai, na tũtingĩgũtaũkwo na tũtingĩkũmanya, na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie anjĩrire marĩ ũgwati-inĩ, atĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie matirĩ kĩrathimo-inĩ marĩ ũgwati-inĩ. Ngĩmaka mũno, akĩnjĩra marĩ ũgwati-inĩ. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire tondũ monaga ũgĩthirĩ wa Waithĩra, ngĩra Ngai nĩameherie ũgwati-inĩ mataũkwo. Atĩ arũgamire akĩra Ngai ndũkareke ũguo kanitha waku wahoya tũtutura tũrĩa tũragwĩtigĩra, tondũ tũtutura nĩ Roho Mũtheru, ndũkareke Roho waku aninwo, ndũkareke Roho waku athire. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nake manetana mahoya ma bũrũri ndini yao, no ndarĩ igua ũrĩa mahoire. Moimaga mama nĩguo anjĩrire tutututututututu, no akĩnjĩra nĩ ũtongoretie andũ na kũgweta ciugo cia kanua. Noguo nĩguo ndũrĩte ndutĩte andũ a Theophilus, tigai kũhoya mahoya mohinga mataraiguĩka. Tũthiĩ kũhoera bũrũri tututututututu tata so no uga Mwathani nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũgagũkararia, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũraganĩte, nĩ ithuĩ tũheanĩte mbeca mahu makarutwo, nĩ ithuĩ tũragithĩtie andũ, nĩ ithuĩ tũninithĩtie bũrũri. Ĩtĩkĩra. No ũririkane kwĩra Ngai wĩ bũrũri-inĩ mũthahu, no ũragathĩrĩria thakame ya mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra. Nĩ ithuĩ twarahũrĩte ngomi, nĩ ithuĩ tũthiĩte ũgũ-inĩ na ũragũri-inĩ. Ngai tũrekere, no tũiguĩrĩre tha. Akĩnjĩra andũ matithiaga kwamba kũhera, andũ matithiaga mambĩte kwĩrega na kwĩnyihĩria Ngai. Akĩnjĩra korwo mĩaka nĩ ĩcokagio na thutha, harĩ ũndũ ingĩka. Ngĩmwĩra ndũrĩ mũcerere baba witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩko gatutura karĩa ndaragia ũhoro wako. Ngai ndũkareke gathire. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, Roho ũrĩa wa ma, to nĩ ndirĩ na roho wa ũtunyani, ndirĩ na roho wa maheni, ndirĩ na roho wa ũiru, na ndirĩ na roho wa ũhinga, na ndirĩ na roho wa gwatũra kanitha. Niĩ ndiatũrire kwa IPCA na gũtũra njugĩte ũguo. Nĩ Roho wa Ngai. Ndiatuire mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, ndiatuire mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
rekei twarahuke. Na nikio ndakwira turorete kuingira ibuku-ini ria Danieli kuria gutumaga Danieli amenyekane. Ngenda kuria atiriri, uthamaki-ini wa iguru wi kumenyekana naki? Ni makire ko gwikira aya ni magikirire ciao, nie riu ndikiui Ngai ni atuteithie. Tondu ni ngwenda gukuruta undu ugwikira mark nginya nyumba-ini ya thoguo. Ni guguthomithia undu ugwikira mark thi ukoragwo na bururi ucio ukoragwo. Na ndiri undu ngukuhitha niguo ndakwirire. Na ndakwirire ni gukuruta maundu maritu. Na ngwiciria ni wambiriirie kuona na kufeel undu ucio. Na tondu ni ndohorirwo, nawe ni wohorirwo, rekei tutungate Ngai. Ni ndiũ ndũngĩthiĩtie no gũtungata Ngai. Rĩu ũrĩa ũhoro-inĩ wa ihiko na ihikania, ũrĩa ũhoro-inĩ wa gwaka manyũmba na kũgũra mĩgũnda, ona tũgĩciakaga na tũkĩgũraga rĩ, rekei tũhe kiugo kĩa Ngai first priority. Ũrĩa ũhoro-inĩ wa kwendwo na kwendana, ũrĩa ũhoro-inĩ wa gwaka mũciĩ, ndwambe wake ngoro yaku na meciria. Tondu kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wake gũkũ thĩ. Ngai nĩ atũteithie. Cikũmatha tigai kũmaka, ona tigai kũrĩra nĩ arĩa me ihiko-inĩ, nĩ moimire aingĩ na angĩ kuma mara-inĩ. Cikũbatha tigai kũmaka, mũrĩ a Ngai mũnene. Cikũmatha mũrĩ a Ngai mũnene, na mũtirĩ atiganĩria nĩ Ngai, mũtirĩ atiganĩria, mũrĩ aririkana nĩ Ngai. Na tiyo wa mbere gũkorwo cikũmatha nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Haiya, ndũthome rũgano rwa wana wa Panueli, ona matagĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mahikania na Panueli, akiũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, atũrathaga arathaga mũnabii mũndũ wa nja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikorwo nĩ hinya, athuri mũtikorwo nĩ hinya, atumia mũtikorwo nĩ hinya, anake na airĩtu mũtikorwo nĩ hinya. Wona nĩ thĩna na waga nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Uratungana na mũtumia mĩaka 50 akiuma kwa mũthuri, nĩ anogio nĩwe, agatungana na kairĩtu ga 23 atĩ nĩ kahika nĩ kona mũthuri. Haleluya. Ũguo nĩguo thitũrĩte. Kiugo kĩa Ngai rekei gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩra ũhoro wa Danieli, tũrorete kũingĩra kĩrĩa gĩtũmaga Danieli amenyekane, pati iria ikoragwo ciĩna hinya mũno cia Danieli. Na ndiũĩ we pati iria ikoragwo na hinya yaku nĩ ĩrĩkũ, ĩrĩa ĩgĩtũma ũririkanwo nĩ nyũmba yanyu. Ndiũĩ. Rekei ndĩmwĩre, atirĩrĩri bũrũri a Jehova, mwĩthagathagei ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Na nikio nderire kanitha mũthenya wa Sunday, kiumia kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria mahoya, tũkahoera magongona maitũ ma mweri ĩmwe. Tũtikuma haha tũtamũkĩrĩte kĩrĩa Gideoni amũkĩrire. Ithe ndarĩ mũtirĩri bũrũri onake, kaĩ atirĩrĩ bũrũri mathĩnaga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie? Kaĩ atirĩrĩ bũrũri tarĩ o gũthĩna marathĩna? Iyo tumekataa. Uthamaki no nginya ũthiĩ mĩciĩ-inĩ ĩmwe na ĩmwe, githĩ tũtirahoera bũrũri? Mũrenda kũgaya mĩgũnda, mũtigae nginya ũthamaki, kamũtaciarĩte atumia. Mũrenda kũgaya manyũmba, mwarirĩria manyũmba na makari. Gideoni thutha wa kũruta igongona na gwĩtĩkĩrĩka, ũthamaki wokire moko-inĩ make, ũtonga wokire moko-inĩ make, na nyũmba ya ithe, family-inĩ ya Manase, oigĩte nĩ wa thĩni. Ngai akĩgarũrania thĩni ũcio tondũ wa igongona gwĩtĩkĩrĩka. Ngai akĩgarũrania thĩni ũcio mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ
Uguo tuthinaga nĩ magongona maitũ kwaga gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Twagaga na kũrutana kĩnyiria na kwĩira. Ndũkae kwĩira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Na he handũ hegũkinya ũhoro wa mahanda ũkinye mũthia. Haiya. Tũtirĩ ũndũ-inĩ ũmwe. Kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie. Ngai arwĩtĩkĩra gũthaithana gwaku. Ngai arwĩtĩkĩra gũthaithana gwakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwakorwo nĩ mũigua ta njĩra-inĩ mwaigua. Nĩ mwakorwo nĩ mwanyita ta njĩra-inĩ mwanyita. To rĩu ngũgĩka atĩa? Ngwaga kũmwĩra njĩre. Mwathani, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha. Mũtigũtũra mwandĩkagwo kũu mwandĩkĩtwo. Ngai nĩ ekũgarũrania thamaki. Na kĩrĩa mwĩnakĩo kĩnyinyi kĩnyite moko. Nĩkĩ gĩtũmaga mũhũthie kiugo kĩrĩa tũthomaga ũhoro wa kanyũngũ ka mũtumia ũrĩa karĩa gatathirire mũtu? Ĩka mũtoĩ Ngai ũrĩa watũmire ndigithũ igethwo. Nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Athĩkai tuone Ngai na maitho. Twĩonere mawĩko ma Ngai. Twĩonere hinya wa Ngai. Ũngĩtũmwo ũkinyagia riboti ũrĩa ĩtariĩ. Mũndũ wa kũigua akamĩigua, mũndũ wa kũmĩathĩkĩra akamĩathĩkĩra, mũndũ wa kũmĩkararia akamĩkararia. No ũgethamba moko. Atĩrekia kĩrĩa ũnyitĩte wĩrathirwo. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, na hau mwĩkĩre into bracket, ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Rĩu haha ti makari, haha ti mĩgũnda na ti nyũmba, nĩ ũthamaki. Ũke moko-inĩ maitũ. Nĩ ũtonga mũnene, ũke moko-inĩ maitũ. Na rĩkorwo tũiga amen. Na twambĩrĩrie gwĩthagathaga. Mũthenya waya, mũthenya on Saturday. Saturday nĩ ndahoire nyũmba 4. Andũ magũrĩte nyũmba Amerika na makarĩkia kũrĩha. UK nĩ hoire nyũmba 2. Na nyũmba 3. Mũndũ ũcio oimire na tĩri. Na kũu agĩũka akĩũrehe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngĩmwĩra ndikaũte, ũtanjĩrĩte nĩ wagĩa mũciĩ. Mwaka na nuthu ndũnathira. Nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ me wĩtĩkio ũtang'atĩkaga. He hĩndĩ ĩmwe ndatumũrire mbaca, ngĩkora haikĩtio tũgoto 3 na kamũthanga. Na kagoto kamũthanga. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ okire tu kũhotha o kagoto tu na mũthanga. Ngĩhoera mbaca ĩyo, ngĩra Ngai, ũyũ nĩ wĩtĩkio ũhandirwo haha. To gũkorwo mũndũ ũyũ ndoima na ciringi, no nĩ ahandire mbeũ ya wĩtĩkio. Na nĩ ngwenda gũkamenya nũ ũyũ. Nĩ ngwenda gũkamenya nũ ũyũ.
Thursday hwainĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ. Mũtumia akĩyumbũra akiuga Bishop, Ngai akũrathime, tondũ niĩ nĩ njũkĩte gwaku kanitha magũrũ mĩeri ĩrĩ, gũtarĩ mũndũ ũramenya kana ndoka magũrũ. Na mũthenya wa mbere ndokire ngĩruta igongona rĩa kagoto na mũthanga, na ngĩkĩra mbahaca wega tondũ ndiarĩ na kĩndũ kĩngĩ ndakuĩte no icio. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga. Ndikwenda kũraha maũndũ marĩa make Ngai amwĩkĩire, no Ngai nĩ amwĩkĩire ũndũ wa kũgegania, ũndũ atĩ ona angĩũka haha arute ũira andũ angĩ mekuga nĩ maheni kana nĩ ũrĩa andũ mabĩkaga maũndũ. Niĩ ndibĩkaga maũndũ, na niĩ ndingĩturĩinia andũ mahũgũre iniũrũ, tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũgima na nĩ njũĩ kiugo ũrĩa kĩranjatha. Ndingĩturĩinia andũ na kũu ũcio wĩra ndingĩruta. Time ya gũturĩinia andũ ndikoragwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai wĩkaga. Friday nĩguo ndahoire ngari yake, na nĩ ũmwe wa arĩa ngũkorwo ngĩhingũrĩra nyũmba mweri ũyũ ũngĩ. Ngai nĩ ekaga, na akĩnjĩra ndikaruta kagoto rĩngĩ. Ũrĩa ndĩrendaga Ngai eke nĩ arekire. Tamaka andũ me wĩtĩkio, ariũ na ithe witũ, na nĩ mũgwĩtĩkia wĩtĩkio ũcio. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ihoya rĩa tiriri bũrũri rĩtitigaga andũ moko matheri, na igongona gũtirĩ kĩgongona gĩtigaga mũndũ kombo-inĩ. Kĩgongona gĩa tiriri bũrũri gĩtigũtigwo kombo-inĩ. Ũngĩgĩtuĩka mũtiriri bũrũri atĩ ũtanengeretwo thamaki, ũtanengeretwo hinya ta wa Samson, ũtanengeretwo hinya ta wa Gideon, ũngĩgĩtuĩka atĩa? Ũtanengeretwo ũgĩ ta wa Suleiman. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũhe thiri, hoyai ũthamaki ũke moko-inĩ manyu, tigai kũhoya makari na manyũmba, icio nĩ automatic. Twambe tũmathie kiugo gĩkĩ, ũthamaki ũyũ, na twĩtĩkanĩrie hamwe. Na komwe haho na ingĩamũnyita moko-inĩ wothe. Haleluya. Ona rĩu no ndĩretĩkia nĩ ndamũnyita moko ma kĩroho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria ya Ngai. Mahe roho wa ũgĩ na ũkuũku na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, atirĩrĩri bũrũri, na rĩkorwo wareka mataũkwo, na rĩkorwo wareka mataũkwo ta ũrĩa Gideon ataũkirwo, akĩruta magongona mothe ma kũmomora na ma kũhanda, nake akĩamũkĩra hinya wa ũtoorania. Na rĩkorwo Ngai wareka honeke ũmwe tu akoigaga, nĩ ndaiguire na ngĩtĩkia, nĩ ndaiguire na ngĩamũkĩria. Na rĩkorwo Ngai wareka honeke ũmwe kwamũkĩra ũthamaki thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamaki wa ũtonga na wa ũtongoria nĩwe ũheanaga. Githĩ ndũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Tũkuma nakĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Mahoya-inĩ maya tũkuma nakĩ tũrĩ atirĩrĩri bũrũri? Nĩ njetereire kuona na nĩ njetereire kũigua ũira kuma kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ twarĩkĩrĩirie Danieli 1. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa Danieli 2. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete,
Ngai ũrĩa kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene take maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2 na atĩrĩrĩ, mwaka wa 2 Nebukadnezari, Bwana asifiwe sana, mwaka wa 2 ĩrĩa Nebukadnezari akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezari ũcio nĩ arotire iroto, ũguo na ciarĩ nyingĩ, nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Bwana asifiwe sana. Kiroto nĩ kĩagithagia mũndũ thayũ. Twambe tũke hau. Na kiroto kĩagithagia mũndũ thayũ nĩkĩ? Kiroto kĩagithagia mũndũ thayũ nĩkĩ? Nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Ayubu 33 na 14 atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, na Ngai ũyũ aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akahingũra andũ matũ akamekĩra ũhoro. Nĩ ngwenda twambe twĩcirie kiroto kĩrĩa ũrarota rĩ, nĩ igũrũ rĩamũkire rĩgĩkũhe ũhoro ũyũ, kana nĩ matũhũhũ watũtĩrĩirio nĩ andũ matũ-inĩ maku? To nake mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno rĩ, wetagwo Suleimani rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa kũherethi, na nĩrĩo rĩtagwo Ecclesiastes, tondũ andũ aingĩ nĩ moragia kũherethi nĩ ibuku rĩrĩkũ? Mhubiri kwa lugha ya Kiswahili, na kwa lugha ya Kimombo ni Ecclesiastes. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ketwambe tũkinyie hau. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ ũĩ no ũrote kĩroto kĩrenda kũheithia mũndũ ngoga. No ũrote kĩroto kĩrenda kwambararia wĩra wa Ngai. No ũrote kĩroto kĩrenda kũnenehia kanitha wa Mwathani. No ũrote kĩroto gĩa kuonania iheo iria Ngai aheanĩte thĩinĩ wa Danieli nĩ cia ma, na iheo cia Ngai rĩ nĩ cia Ngai. Kana tũtiathomire atĩ nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe na iroto. Ona ndanagĩikara, tondũ Danieli nĩ aheo ũtaũku mũnenanene gũkĩra athuri aya angĩ, Hanania na Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe sana. Kũrega kũrĩa irio cia mũthamaki na kũnyua ndibei ya mũthamaki Danieli akwambararĩrio haha. Ũguo kĩroto kĩrĩa Nebukadnezaru arota nĩ gĩake kĩmũgie, no nĩ getha kĩambararie wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ getha gĩtũgĩrie wĩra wa Ngai ũrĩa mwagĩrĩru, nĩ getha kĩnenehie ũthamaki wa Ngai witũ. Ũguo gĩkĩ ti kĩroto, nĩ mũthingi wa iheo cia Ngai ũkĩenda kwarĩrwo na ũkĩenda kwambĩrĩria wĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki nĩ agatoro nĩ tondũ wa iroto na ikĩmũgia mũno, no tũkĩrũthĩrĩria ũrĩa tũrũthagĩrĩria nawe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho,
kwaga toro kwa muthamaki nĩ mũthingi wa mbĩrĩria kwenjwo wa kiugo kĩa Ngai, wa iheo cia wĩra wa Ngai, wa ũgĩ no taũku no kuũku ũrĩa Danieli aheirwo, tondũ akĩheirwo irutagĩre wĩra kũ? Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo gĩa ũtungata rĩ, kĩrutagĩra wĩra kũ? Kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo gĩa ũtungata rĩ, gĩtungataga kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahandĩtwo mũthingi wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no aingĩ nĩ moimĩte raini. No menya niĩ ndirĩ ndĩroima raini na ndicenjagia. Bwana asifiwe sana. Wewe wenda gũthiũrũrũka thiũrũrũka, wenda gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ. Danieli ndoimire raini-inĩ yake ya iroto no taũri wa iroto, no iheo ici itingĩamenyekanire na itingĩataũkĩkire korwo mũthamaki ndarotire. Tarora ũhoro wa kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Ahasuerusu, Bwana asifiwe sana, Ayahudi othe makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ athire akĩgucia ibuku rĩa kĩririkano, akĩambĩrĩria kũguria failo ĩmwe ĩmwe, agĩkinyĩrĩra ya Mordekai, agĩkora harĩ thigari nene ciarĩ thiritũ-inĩ ĩmwe na Mordekai ciendaga kũraga mũthamaki. No mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo Mordekai agĩtigithũkania na thigari cia wendi mũũru, agĩthiĩ akĩigĩra mũthamaki thiri na akĩandĩka, mekugĩte mekũnjikia irima rĩu ndoiga rĩkuona, mekugĩte mekũnjoheria bara-inĩ ngereire bara ya kĩanda, mekugĩte mekũngora kanitha-inĩ nyumĩire ndirica ta Paũlũ. Ugai ameni. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Ahasuerusu gũkĩhonokia Ayahudi othe. Njika nĩ wagĩa na revelation ĩyo. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki Nebukadnezaru ũtungata wa Danieli ũkĩgacĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Ũtungata wa Danieli ũkĩambatĩra. Kũrwo nĩ toro tu na mũthamaki kũrota iroto, nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ nake Danieli, haleluya, akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yo ona iroto. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, mwaka wa ĩrĩ ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio mwamũre, mũthamaki oimaga na igũrũ, mũtongoria oimaga na igũrũ. Ũyũ mũtongoria ũgwĩtwo Nebukadnezaru oimĩte na igũrũ nĩ tondũ wa Danieli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Ndaririkanaga na ndataũkĩtwo nĩ iheo cia Danieli, tondũ acokire gũthiĩ kũrĩa gwake na aragũri ake. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Agĩthiĩ kũrĩa gwake na aragũri ake. Ũguo kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki nĩ tondũ wa iroto kũrateithia wĩra wa Ngai, kũrambararithia iheo cia Ngai. Kũrwo nĩ toro kwa mũthamaki, iroto ici iratangĩka ũguo nĩcio ikamũgia hakuhĩ ahĩnje meciria na mwĩrĩ. Haleluya. Nĩ mũthingi wa kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaheirwo Danieli.
mwathani Ngai witũ arogocwo. Muthamaki kwĩgarũra rĩa mbere agacenjania nginya Piro, akaigua tera mwanda hana taraturwo nĩ ngingo, ageria gũkoma akaigua gatoro keho gaturaga andũ maitho, wĩtoro no nĩ ũraigua nginya ngiria ikĩgamba, wĩtoro no nĩ ũraigua nginya nyau igĩthiĩ, wĩtoro no gũtangĩka kũu gwake. Haleluya! nĩ mũthingi wa kĩheo gĩa ũtaũku. Akarora mwena ũyũ ũngĩ ageciria nĩ mwena ũyũ wĩna thĩna, agathiginai agokĩra nginya gũcenjerio macuka. Mũthamaki we thigina biũ, tangĩka biũ, no nĩ ihinda rĩa kinya rĩagera njĩra ndaihu rĩa Danieli kũmenyekana. Ugai amen. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa Danieli kũmenyekana. Ucio niwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra niĩ. Bwana asifiwe sana. Agokĩra na kĩnyatha gĩake, agaikara thĩ, akerorera gĩtanda, akaigua nĩ anogirio nĩ gĩtanda, agathiĩ kũnyua maĩ mahehu na maranu na mahoro, agĩtangĩka. Gũtangĩka nĩ kuuga atĩa? Ũrĩtwo nĩ toro. We ũtangĩkaga atĩa rĩrĩa ũrĩtwo nĩ toro? Niĩ toro wakwa ũrakuma thaa kenda, ndirĩ ndakĩria thaa kenda, nĩngĩkorwo ngomete thaa mũgwanja, tondũ meciria nĩ marekondire thaa kenda nĩ ithaa rĩa kũhoya, nĩ ithaa rĩa gũthoma kiugo, nĩ ithaa rĩa kũũria Ngai kiugo. Na nĩ ndarĩkia show ĩno nĩ ngomaga mathaa merĩ. Bwana asifiwe, nĩgetha ndigatinde ngĩkĩrĩo nĩ mũtwe, na kaba njũkĩre thaa icio kenda, no ndikage gũkĩra kaba ngome mathaa macio merĩ. Heitha menyagĩrĩra mũno, na ona rĩrĩa ndanarega kũingĩra show ndũkanecirie atĩ ngoragwo toro. Aca, ona rĩrĩa ndwarĩte homa ya maĩ mahehu, niĩ ũrona haha ndwarĩte homa ya maĩ mahehu, ndirĩ ndakorwo thaa kenda ndĩ toro. Ndiũĩ rĩa mũico ndakorirwo thaa kenda ndĩ toro rĩ, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ti gũtangĩka, nĩ kwarahũrwo. Na niĩ ndikagĩra thimũ yakwa aramu, atĩ njĩkĩre thimũ yakwa aramu atĩ nĩgetha ndigace. Niĩ ndiũkagĩrio nĩ ndaimono, ndiũkagĩrio nĩ Ngai. Mwathani, rũciũ nĩ ũrenda nyingĩre wĩra waku, githĩ ndũheaga andũ aku toro wa kũgegania? Ũhe toro nginya harĩa ũkenda njũkĩre nĩgetha ndĩthambe njoke rĩu njĩkĩre wĩra. Niĩ ndiũkagĩrio nĩ indo ici ciothe, ndiũkagĩrio nĩ Mwathani na araika a Ngai makĩnyinagĩra wĩra. Bwana asifiwe sana. We rĩrĩa wanatangĩka atĩa? Ta njĩra. Rĩrĩa wanatangĩka ũrĩtwo nĩ toro. Niĩ ndirĩ ndokĩrio nĩ aramu. Ona rĩrĩa ndanageria gũcet, maũndũ marĩa Ngai anjĩkagĩra nĩ manene. Tondũ nĩ ũkũigua mũndũ wa wĩra agĩkwa nililala sikusikia alamu, kogo kwa mago thikĩrĩirie alamu. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndathiĩ toro thiaga toro. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakomire Zimmerman, gũkiugwo mbugu guothe harĩa Zebra, ũkĩte kũiywo kwa mũthuri twariganĩtie. Gũgĩtuĩka na mũndũ wa ithĩra ndaroneka haha. Toko nĩ maingĩrire gwake mamũkora, toko nĩ koraga mĩire itũra rĩu. Gĩũka kũgũtha gũthĩrwo na ndĩraigua, makiuga hihi no nge wĩra ũtukũ. Ndĩ ndarutaga wĩra na Telecom Sacco Cooperative. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩũkĩra rũciinĩ ngĩharĩria ngĩthiĩ wĩra, itekũmenya ũrĩa gũkũhana. Athiĩ Saturday, ndainũka nĩguo ndakorire mũndũ tũkĩarangagia nake hau akinya, na nĩ kĩira tũtinakuona nĩguo tũramakĩte tondũ aici maraingĩrĩte mĩciĩ tena. Rĩu tũreciragia, ngĩmenya niĩ ndathiĩ toro thiaga gũthikĩrĩria mĩici, nĩwaigua. Niĩ ndathiĩ toro thiaga ngaheo toro nĩ Jehova. Niĩ ndingĩhota kũrangĩra itũũra, tiga Jehova arangĩrire itũũra, mũrangĩri arutaga wĩra wa toro. Na nĩ harĩa ndokĩrĩra nĩ ndokĩra.
Muthamaki uyu agigitangika ta njira watangikire riria mwisho ni toro. Na atangika niki? Tondu wa iroto. Na agitangika na ngoro o nginya akĩaya kwaga toro. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra gũtangĩka kwa mũthamaki nĩ mũthingi wa kĩheo kĩa Danieli. Nĩ mũthingi. Haleluya. Wotaũku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Atirĩrĩ, mwaka wa ĩrĩ ĩrĩa Nebukadnezaru akorirwo athamakĩte rĩ, Nebukadnezaru ũcio nĩ arotire iroto nake agĩtangĩka na ngoro o nginya akĩya kwaga toro. Gũtangĩka kwa mũthamaki nĩ kwambarario kwa Danieli. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtangĩka kwa mũthamaki na kwaga toro kwa mũthamaki nĩ kwambarario kwa iheo cia Danieli. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũtangĩka kwa mũthamaki na kwaga toro kwa mũthamaki nĩ kwambarario gwa kwĩhinga kũrĩa Danieli ehingire kũnyua ndibei ya mũthamaki. Kwaga toro kwa mũthamaki nĩ gũtangĩka kwa mũthamaki kwaga toro nĩ gũthaithana kũrĩa Danieli athire gũthaithana kwĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya mũthamaki, amwĩre we twĩtĩkĩrie tũtikae gwĩthahia. Njĩtĩkĩrie ndikae gwĩthahia na nyama ici cia mũthamaki. Njĩtĩkĩrie ndikae gwĩthahia na ndibei ĩno ya mũthamaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũu nĩkuo gũtangĩka kwa iroto. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Ndakwĩra gũtangĩka kwa Ahasuerusu kwahonokirie Mũyahudi na gũkĩambararia Watchman ugai amen. Gũtangĩka kwa Nebukadnezaru na iroto kũrambararia andũ matoĩkaine, andũ a kũrindũrwo kuma Juda. Haleluya. Andũ marĩcoka maikio riko na mabulana na iremba ciao. No ũyũ Mwathani ũmatongoretie ndematiganĩria. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩrĩa gĩkũhũthĩka TikTok-inĩ nĩ gĩkĩ, Danieli 2. Na ngwĩciria mũthoni nĩ aigua. Verse 1. Tũtikũrũgarũga. Rekei tũthi kahora, tũthome tũnyite, tũtaũkwo, tũgĩe na ũũgĩ na ũkuũku, na tũgĩe na ũtaũku wa maũndũ, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega. Ngai wĩ mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndũkareke gatutura gaka kagerwo ngero. Ndũkareke gatutura gaka ka mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi kagerwo ngero. Thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tindania na ithuĩ na mũgate witũ wa o mũthenya ũtũhe ũrĩa twagĩrĩire, no tũhe nginya mũgate wa arĩa tũheaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ungikorwo wi hau no wende kuruta sadaka yaku, ndukaigue wina thina. Gicunjĩ gĩaku gĩa 10 ndukaigue wina thina. Kunyitirĩra wĩra ũyũ ndukaigue wina thina. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 4 nginya thaa 6 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Tuigue naguo ũguo Ezekieli atuharĩrĩirie. Rũciũ naguo tũririkane twĩna jambo ready. Mweri 1 August tũririkane nĩguo tukarĩkĩrĩria mahoya marĩa twĩ thĩinĩ wamo ma bũrũri ta atirĩrĩri bũrũri, tũkĩrutaga magongona marĩa megiĩ atirĩrĩri bũrũri kũrĩ arĩa megwathĩka. Bye bye. God bless you.